Kuma Naivasha tugutware kaunti-ini ya Kirinyaga kuria ene irabu thiini wa kaunti yo moritie governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru kwiricwo kwa watho wake wa kuhinga irabu ciothe thiini wa kaunti ino makiuga o nimeharirie kunyitanira na thirikari kuhukia thina wa njohi thumu. Makiaria mwena wa Mwea kaunti-ini ino maugite ati no hathara marathie kuona ati family nyingi ikoragwo cihokete biacara ino. One thutha wa watho uria warutirwo ni governor kiumia kihituku wa kuhinga irabu ciothe thiini wa kaunti ya Kirinyaga kumana na ikuũ cia andu matanyihiire 20. Ithuĩ ta ahũri a biacara ya njohi nĩ tũregete na nĩ tũroiga ta association ya Kirinyaga Bar Owners iheo hinya ona wa kũnina andũ acio maruga njohi iria itagĩrĩire na andũ arĩa marehaga njohi iria itagĩrĩire thĩinĩ wa Kirinyaga no tũhote kũmĩnina tondũ twathiĩ kũrora nĩ tũrona thĩinĩ wa borithi na thĩinĩ wa officials ya county government nĩ ta mararemwo nĩ kũnina njohi ĩrĩkũ. Ithuĩ ta association no tũteithĩrĩrie na tũhote kũnina njohi ĩyo. Atwĩtĩkĩrie tũhingũre basi itũ na nitugo comply na uria wothe akuga. In fact andũ amwe ona ni magatite license ya 2024 koguo ithuĩ as Bar Owners Association ni tunyitanagira na governor na ni tukunyitanira nake mo nginya maundu maria mothe aritwiraga twike turirinde kunyitanira nake othe mararia no ngaragu tondu gutie kindu tungimahe ndi kindu ingimahe tha ici tari mwana wakwa wa form 4 ni ngatiro rucine kwa computer na ni kwaga calculator na gutie kindu ingimuhe ndima ndimuhe ndenaria rucine wega kwaga kindu gya kumuhe sai tutinanywa rucine kwaga kindu gya kumuhe riu ithuĩ ani mumbi wa igũrũ tũgũthaitha tũkwĩnyihĩrie